So I tried to kill myself. Ngĩmĩkĩra ngirathi, niĩ ngĩinaina moko ndekĩra, ngĩigua ndarĩrio nĩ mũgambo wa Ngai. No ũcio nĩ mũgambo wa Ngai, okorwo nĩ ũtũraga muoyo, Ngai nĩ arona, nĩ aigua ndĩrauga. Ndainaina moko, ĩkĩgwa ndawa, ngĩrwo, "Martin, tiga kũguo ũreka, nĩ gũkorwo nĩ ũrorekaga." Yes, ngwĩrire ndaringwo na cuma. Thaa icio kairĩtu gakwa, my daughter kaĩ only 6 months, my lovely girl. Na nĩko ga first born? Ĩni. Oh yeah. Wamenya rĩu mwana ũcio nĩ ndarĩ na passion ya kũmũrera piũ, atĩ mwana ũyũ gakarera kana kairĩtu ũrĩa ũngĩenda mwana akũre na mwana wa kairĩtu, but I thank God. I really thank God. Ngai, Ngai wĩ harĩa ũrĩ, nĩ wanjigua. Ndĩmũreraga nginya makĩria ma ũrĩa hihi no korwo ingĩamũrerire. She is better, better and better and better. So rĩu ona andũ aka makĩrĩ hau nja, tondũ makĩũĩ nĩ mũrata, rĩu aya na cuma, so niĩ ndaiguire ahutia haha ũguo. Gũkũhutia. Rĩu nĩ aya na impact, eh? Rĩu rĩu agũthire haha na haha ũguo, rĩu ihĩndĩ rĩrĩ gĩatũka rĩothe nginya haha ũguo. Tuge nĩ Ngai, tondũ after kũhũthĩra mbeca nyingĩ thibitarĩ, rĩu Ngai nĩ akĩnjokirie muoyo. Yes, kwerwo atĩa arata akwa? Mũrĩega? Niĩ ndĩ mwega mũno, na niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K, na Ngai nĩ amenyereire kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine na inyuĩ, na nĩ ndagĩkena mũno nĩ gũcoka haha mũthenya wa ũmũthĩ na ngĩkwĩre wĩ karibu sana YouTube channel-inĩ ĩno itũ tũmĩte Simon K Official YouTube channel kana Simon K TV, na ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire, na nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ waku. Ngagĩkwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrerorera mĩtambo ĩno rita rĩa mbere, gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno mũno mũno, na nĩ njũĩ nĩ ũkuona ũguo as we continue. Ĩka atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ngwĩraga, ũndũ ũrĩa ũngĩni support naguo mũnene mũno na ũrĩa ũngĩndeithia naguo mũnene mũno ti ũngĩ nĩ gũ subscribe. Tanamba kwĩrorera video, ũga subscribe, na wa subscribe nĩ ngwĩraga ũhihinye kĩndũ twĩtaga notification bell. Notification bell nĩ ya gũgũteithia atĩ nda upload content oro yothe. Niĩ nĩ njĩkĩraga content mostly oro mũthenya, reke tuge oro mũthenya by thaa 3 nĩ ngoragwo ndĩ na ũndũ nda upload. By thaa 2:30 ũgakorwo wĩ notified, na by thaa 3 content ĩngĩ premiere, ũkerwo Simon K ena content ĩra premiere. So ũkahihinya subscribe na notification bell nĩguo ũgakoragwo wĩ notified. Na no ngũthiĩ na mbere gũkwenderia broti iria ngoretwo ngĩkwenderia cia Nanyuki na cia Matu. Ngwĩre cia Nanyuki nĩ ciringi 150,000. Ici nĩ cia kambuni ya Tayari Lands and Housing, ndirĩ ndĩracenjia kambuni, nĩ Tayari Lands and Housing. Cia Nanyuki nĩ cia 150,000 wagũra cash, na wakĩgũra na installment, tondũ nĩ makũheaga mweke wa kũgũra na installment, cigoka ciringi 180,000. Installment plan wĩragwo wĩigĩrĩre ciringi 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6, na mbeca icio ndakũgwetera na including title deed. Na ngwĩraga broti cia Tayari cikoragwo ci very legit, na tondũ rĩngĩ andũ nĩ makoretwo makĩhiũrio ũguo magatunywo, ngwĩraga ona ũtanamba kũgũra, just do your due diligence, eh? Ũgathiĩ kwa lands, ũga confirm maũndũ macio mothe, ũgacera obici cia Tayari, ũgetia copy ya title, nĩgetha ona ũkĩgũra kĩndũ kĩu rĩ, ũgakorwo nĩ wĩkĩte due diligence. Broti cia Matu ndĩrakwenderia ciringi 250,000 for cash buyers, na icio ndĩrakwĩrire cihutĩtie rami ĩrĩa twethaga, the Greater Northern Corridor, cihutĩtie rami ũguo. Hau nĩ handũ ũngĩkorwo ũgĩka investment yaku as soon as possible. Wagũra ũguo, ambĩrĩria gwaka petrol station okorwo nĩyo ũrenda, kana kamũkawa. Na icio installment tũrakwenderia 300,000, ũkaigĩrĩra 100,000, balance ũkarĩha na mĩeri 600. Ndũkĩhũre namba ĩno 0715999909, kana ona niĩ ngwĩraga no ũhũrĩre thimũ. Wabici cia Tayari ciĩ haha Thĩka. Ũkĩingĩra Thĩka, ngwĩraga he stage ĩtagwo Gatitũ. Gatitũ, wĩ Gatitũ hau gũkĩona betũrũ wa Shell wĩ hau, warora mwena waku wa ũrĩo, ĩ ũrorete na gũkũ rĩu ũguo ũguo ũrona ngĩka, warora mwena waku wa ũrĩo rĩ, ũkuona building ya Mco Plaza building. Ũthiĩ kũu third floor, room 303, wabici cia Tayari ciĩ kũu. Na arĩa maugaga nĩ ndĩreka advert ndaihu, ma mũmenye gũkũ nĩkuo ndĩaga, ma woi, gũkũ ma nĩkuo ndĩaga. Ĩ mũtionaga njũkaga haha ngamwĩra mũndũmĩre kanyamũ, na guest agĩũka gũkũ ndimũrĩhagia, okaga free of charge. Rĩu rĩrĩa ndĩreka advert ta ĩyo, hau nĩho ndutaga kamũtu na nĩgetha ngakĩhota kũgũra kamera na ngahota kuona hinya wa gũka haha gũtangatha ũndũ ta ũyũ. Ũmũthĩ ndĩ na rũgano very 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 encouraging, very, reke njuge nĩ interesting also, na nĩ rũgano rwĩna ũrutani mũnene mũno, na nĩ Tuge nĩ testimony na nĩ ngwenda wĩikare hau ũgucie gatĩ wĩikare thĩ ũthikĩrĩrie ũhoro wa rũgano. No mũthĩ ndĩna mũhĩrĩga wa Ibrahimu. Mũhĩrĩga wa Ibrahimu nĩ mũthuri na ngwĩraga ũngĩona mũthuri agĩũka gũikara handũ ta haha ũguo mĩtambo-inĩ nĩgetha arie ũmenye nĩ agereire maũndũ maingĩ na nĩ onete maũndũ maingĩ na hagatake courage nginya kaheo courage ĩyo nĩ Ngai tondũ ti aingĩ metĩkagĩra kumĩra gũkũ mĩtambo-inĩ no nĩ njugaga mumĩre mũtigetĩkĩre gũikara na kũu mwĩna mawĩira manyu ona angĩkorwo nĩ ũragerera mathĩna wĩ mũthuri ũka wĩikare haha nĩ ngũkũhe platform wĩyarie tumenye ũrĩa andũ aya magũgũteithia angĩkorwo Ngai anakũgereria kĩgeranio na ũkahotana ũkaga haha ũkahe andũ testimony yaku ta ĩrĩa twĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo wĩ karibu sana na rĩu nĩ ngwenda kũmũ introduce guest witũ ũrĩa twĩ nake haha mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, yes, Simon. Kwero atia? Kwa muno Simon K. Ndi mwega muno horo waku. Karibu sana. Thank you. Mzuri sana. Asante sana. Niguo. Thank you. Wĩ karibu muno. Thank you. Na nĩ ndaigua ndatĩĩka mũno. Asante. Nĩ gũkorwo ndĩ na mũndũ tawe haha ũguo. Wow, niguo. Na wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Niguo. Okay. Rĩu rĩ, haha hena kamera igĩrĩ no nĩ njũĩ ndũraciona. Okay. Na o iria ũrĩrora no sawa. Harĩ ũguo ũrorete mbere rĩ. Ũguo. Ũguo tũgeithie mwĩroreri. Mũgeithie tu. Mwĩroreri wĩ mwega. Niguo. Hama rĩtwa njĩtagwo Martin Kimani wa Kamau. Ndĩ mũhonoku, Jesũ nĩ mwathani. Amen. Mũhonoki wa ngoro yakwa. Amen. Na niĩ ndionaga. Ndarutirwo maitho nĩ mũndũ. Mĩaka 15 mĩthiru. Na tũgũcia maũndũ maingĩ. Na Simon K nyamũ ĩno yaku nĩ ĩgũthiĩ haraihu. Amen. Tondũ nĩ ngũthikagĩrĩria. Amen. Na ona gũkwĩrorera rĩ, maitho ma ngoro nĩ makĩnjũragĩra. Reke tũhoere mwĩroreri. Thank you mũno. Ona ndirĩ ndaigua ũngĩ akiuga gũkũ twambie na mahoya. Tũmwĩhoere. Okay. Na tũhoere Simon K tuĩke TV. Nĩguo. Ũcio nĩguo matanya maku. Amen. We mwathani mũhonokia wa ngoro itũ mwathani, ndakũhoera mwathani, ndahoera mwĩroreri wakwa baba. Mahinda maya manini ũtũhete Jehova, ndũmwamĩrĩrie mwathani. Haha thimũ itũ nĩ atĩrĩrĩ Jehova, kũhanĩra, ũhanĩri Jehova. We mwĩroreri wakwa, nĩ ũrĩ wekwo nĩ mũndũ ũru, nĩ ũrĩ weka mũndũ ũru. Ndoka kũhoya mwathani, ũmahe ngoro ya kũhanĩra, o toguo Ngai ndoheire mũndũ ũcio wanjĩkire ũguo, na ũkĩhe wĩra ũngĩ wa kũruta, wa gũteithia na mena mawathe ta niĩ Jehova. Ndahoya ndetĩkia, Jesu Kristo ndahoya ndetĩkia. Amen. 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 The power of forgiveness. Forgiveness. Power of forgiveness. Nĩ ndakorwo ndaconnect handũ. Yes. Thank you Power mũno. of forgiveness. Nĩguo. Yes. Karibu sana. Asante. Na tũtanagĩkinya maũndũ-inĩ macio mangĩ rĩ. Yes. No wega tũkorwo tũgĩkĩmenya history yaku. Okay. Tũmenye kũrĩa umĩte, ũgĩgaciarwo na nginya rĩu maũndũ macio magĩgakinya. Yes. Okay, kwa marĩtwa njokere rĩngĩ njĩtagwo Martin kana Kim. Okay. Mĩaka ndĩ mũthuri, ndĩkĩrĩ o mũthuri wa mũtumia ũmwe na ndĩkĩrĩ na ciana 3 kwa ihinda rĩrĩ. Okay. No Ngai nĩ egũkĩhe tũngĩ. Amen. Na ndĩ mũtumia wakwa etagwo Joyce na nĩ mũtumia nyendete mũno tondũ nĩ anyitĩrĩire kuma rĩrĩa maitho makwa morire. Okay. Ndiaciarĩtwo ũguo na njĩra nguhĩ nĩ mũndũ wangũthire na cuma. Okay. Angũtha na cuma rĩ, ndamwĩtagia rent. Okay. Ya nyũmba tondũ niĩ ndarĩ agent. Agent wa nyũmba ũrĩa andũ arĩa me diaspora, especially andũ me diaspora, andũ arĩa mena manyũmba mao, ũguo mũheaga agent mawĩra. Na inyuĩ agent nĩ ngũmwĩra ũndũ ũmwe, mũkamenyagĩrĩra mũno andũ arĩa mũradeal nao. Tondũ mũndũ ena ma stress make, mũndũ ena maũndũ make. Rĩu ndathiĩ rĩu niĩ ngĩgĩciarwo oro ũguo na ũgĩciarwo oro wega, ngĩkũra. Na by the way Simon ndĩ kahĩĩ kamwe gwitũ. Okay. Njiarĩtwo na airĩtu 8. Okay, okay. 8 girls. The last born, the last second born. Gwitũ ndĩ wa kerĩ na mũico. Okay, ũguo wĩ wa mũgwanja. Ndĩ wa mũgwanja. Rĩu ũcio ũngĩ nĩ mũirĩtu. We nowe mwanake. Mũno mũno, ndĩ nĩ mwanake na o toguo ndakiuga. So na aciari aku wakĩmakorire ho marĩ erĩ. Aciari akwa marĩ ho marĩ erĩ. Rĩu no ona no no my dad atakĩrĩ ho. No nĩ agĩtigĩte tondũ nĩ anyitĩrĩire mũno mũno thabarĩ ĩno yakwa ya maitho mora. Okay. Nĩ ngũgĩcoka hau tondũ ndagĩthomire wega primary school, high school na gũthomera na kũu. Gũthomera. Wanjirwo ũciarĩirwo kũ? Njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Kandara. Kandara. Kandara Murang'a. Okay. Sub county. Ngagĩthomera kũu na secondary ngagĩthomera oro kũu rĩu ngakiumagara Nairobi. Nĩguo. So kaũndũ karĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, toguo ndĩrauga Simon ekĩrio kũndũ ndakũnjũria. Ndaciarwo ndĩna andũ acio marĩ othe rĩ, niĩ ndakĩrĩkia thukuru rĩ, ndakiumagaria ta mwanake ũrĩa ũngĩ, ũrĩa mũndũ akiumaga kwao. Nĩguo. Ngĩgĩthiĩ Kawangware, ngĩkĩendia waru mũno. Muno muno ĩ Kawangware, that was 2000 na niĩ no nyende nginya mũndũ ũrĩa getha ũndũ wa follow up 2004. Ngĩthiĩ Kawangware ngĩambia kwendia waru. Na ngĩkĩendia for 2004 and 2005. Rĩu 2005 nĩguo ndagĩcokire ngĩona mĩremano. Rĩu ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Umoja. Umoja Estate rĩ, ndathire ngĩkorwo my brother in law akĩnyonia wĩra kwendia marĩ marĩ, no ngĩona wĩra ũcio ndũra pick. O ta ũrĩa mũndũ athiĩ aikarĩte na andũ rĩ, nĩwonaga wĩra ũngĩ. Niĩ ngĩkĩona andũ nĩ maranjĩhoka mũno tondũ harĩa ndaikaraga nduka ĩrĩa ndendagia rĩ, nĩndatigagĩrwo cabi nĩ andũ. Nyũmba yakwa nĩ yaumwo mũndũ. Rĩu koguo rĩ, ũngĩona mũndũ akĩhĩtũkĩra haha akĩenda nyũmba rĩ, no ũmwĩrĩre nyũmba ĩrĩkũ. Na ngĩona andũ makĩria ma 10 maranjĩhokera hau. Makerana ĩhĩ cabi ici rĩ, twara ndetagwo Kim, twara Hakim kana ha Martin nduka-inĩ. Rĩu ngĩkĩona haya ĩkoguo haha no hatuĩke andũ makĩenda nyũmba. Yaani niĩ ndekoraga atĩrĩrĩ, niĩ ngahe mũndũ nyũmba burĩ tondũ nĩoka ngamuonia nyũmba ũguo, na nginya ngĩona ndĩratiga wĩra wakwa, no ndacokire ngĩona atĩ maybe this is a venture. Ona na ngĩkĩona handũ haha rĩ, anga nĩ hega no nyambĩrĩrie wĩra wa agency. Nĩguo. Na rĩu ndambia wĩra agency rĩ, haya na ũkĩnyitĩra mũno, that was 2004 2005. Na wĩra ũcio ũgĩthiaga mũno, then 2006 ũgĩthiĩ mũno, ngĩona nyũmba nginya Kiambu, ngĩona Thika Ruiru. So ndakona income around mbeca njega, ona itegũtinda ngĩkũgweta mũno. Nĩwonaga nginya andũ makũhe nyũmba ũmarĩhĩrie, na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ũkũheo 10%. Okorwo wa nyũmba rent ya kĩndũ ngiri ta 100 rĩ, at least nĩ ũkona ngiri 10, 10% of the nyũmba ĩyo. Okorwo mũndũ andũ marakĩenda nyũmba, gũgĩkombora ici. Nĩguo. Nĩ ũgwĩka atĩ nĩ marakũhe nyamũ ciĩtagwo viewing fee, marakũhe commission. Ngĩona wĩra ũcio nĩ mwega. Nĩguo. So I ngĩona kũrĩa ngwĩka ĩ, ngũmĩtua rĩu now a real company na a real venture of business. Ũngĩambia Kimen Estate Management. Nĩguo. Ũngĩambia kwendia tũmĩgũnda ũguo, broti cia o kũu, ti broti cia mĩgũnda, yani like plot for sale, yani nyũmba na ngari. Na ngĩona wĩra ũcio nĩ wa venture mũno. Nĩguo. Rĩu na ũgĩthiaga mũno up to 2007. So I married 2005. Hikia mũtumia wakwa etagwo Joyce, mũtumia nyendete mũno. Na wanyona mamũgeithĩka mũno. Nĩguo. Mũkuonanĩra o kũu Umoja? Ĩ Umoja. Ngĩcemania nake ndĩ o kũu. Actually harĩa ndarĩ na office rĩ, mũtumia wakwa nĩ arutaga wĩra wa beauty. Mũtumia wendete ũhoro wa beauty mũno. Rĩu ta ũrĩa mũndũ akĩona kairĩtu wake gathoria. Na nĩwe ndakĩrĩ kijana barubaru. By then I was tall, dark and handsome. Tall and, no, actually I was brown. Maybe no korwo nĩngĩirĩte. But you see, na indo ndekĩraga Timberlands cia tene, you know. Na ũkĩrĩ na tũindo hĩndĩ ĩyo? Indo citikĩrĩ ho. Of course nĩwe rĩu nginya na gakari kanyũmba kega. Nginya gakari. Yes, handũ ũraikara wega. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgwĩtiria hĩndĩ ĩyo. Aca. No na niĩ gakwa rĩ, niĩ Agĩkũyũ twĩragwo Kikuyu men are always on money. Niĩ na ndeciria ũhoro wa mbeca tu. You see now my wife, tũkĩonana nake, that was 2005. Na ndikwenda kũhenania ndiekire ũhiki wa kanitha. Ona atĩa? Njĩkĩmuoya ngĩmũtwara mũciĩ. Nĩ ona twathire nake ũtukũ ũmwe. Mũciĩ tũgĩcera. Ona mũndũ magĩcera na mũratawe. Ona amenye nĩ ahika ũtukũ ũcio. Ndamenyete nĩ ahika. Rĩu rĩu no nginya ngari ĩkĩrare kũu tũthiinũka ũtukũ. Bara nĩ yathondekagwo ngĩmwĩra rĩu tũtigũinũka rĩu rĩu nona ndagĩthiĩ era mami atĩa. Rĩu gwagĩthiire atĩa? Ũkĩhĩtana o rĩmwe. Nĩguo. Well, mũtumia ũcio nĩ anyitĩrĩire tũgĩkĩhikania tũgĩikara 2005 2006 2007 twĩkĩra thimũ na kana kairĩtu nyendete mũno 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 getagwo a beauty girl etagwo Sheila. She's in now in form 3. Na ngwĩciria nĩ arathoma wega mũno mũno. She's calling the best. Rĩu rĩu Ngai agĩtũrathima kana kau rĩ, rĩu ndona wĩra wakwa no ũragĩũka wega. Nĩguo. Na ndĩkĩona anake a kũndutĩra wĩra matũmaga thiĩ ngĩra mbeca hana, thiĩ ũrore maĩ nĩ magĩthũka system, okorwo nĩ Umoja One, okorwo nĩ Inako, okorwo nĩ Gĩthũrai ngamũtũma, okorwo you know ndokaga nginya Thika. Wĩra na nyũmba nĩ rĩngĩ nĩ itire maĩ, he mĩtaro maĩ nĩ mabũrũire, hena takataka ihingĩte. So I did Ngai nĩ andathimĩte mũno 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 mũno. Na nĩkĩo kenjire mwĩroreri wakwa, ũkona hĩndĩ ciothe atĩ Ngai oka atĩ kobanire o rĩmwe ndũkanarakare tondũ Ngai no korwo nĩguo onakorwo thahabu njega ĩgeragĩrio kĩ mwaki-inĩ. Nĩguo. Simon niĩ rĩ niĩ ndikana nĩ ũkorwo ũkinya hau rĩ, rĩu mũtumia wakwa gĩkĩa kana wega kagĩrwo St Mary's. Kũndũ kwega biũ, rĩu gagĩkarĩra wega mũno twĩna nyũmba njega. So it happened mũthenya ũmwe rĩ, that was kwarĩ mweri wa kenda, kwarĩ mweri kenda, wa kenda 207. Okay. Rĩu rĩrĩa happenire he mũtumia no nĩ thĩte ngai ahurukie mwĩrĩ wake muoyo wake harĩa hega huraga hamamaga etagwo Wambui. Okay. Akĩhe nyũmba yarĩ na income ya kĩndũ 200,000. Okay. That was moja wane. Kĩnjĩra nyũmba ĩyo ĩ rĩu tũroka harĩa rũgano rwakwa rũrĩ akĩhe nyũmba ĩyo rĩu rĩ ni tondũ ndiraigua wega rĩ ndĩ wheelchair-inĩ na ndiũĩ ũndũ ũcio nĩkĩ wanyumire ũguo ndĩ wheelchair-inĩ rĩu nyũmba ĩyo rĩhia ndĩrakonektirwo kũrĩa nĩ mũtumia fulani. Okay. So it happened na ngĩmwĩra nĩguo ngĩmwĩra ndutaga wĩra ũũ no no rĩu mũtumia ũcio kĩrĩa ekire rĩ akĩnjoka na njĩra ĩmwe nene mũno mũno mũno. No ũmenye nyũmba cia Umoja rĩ cikoragwo itarĩtwo from A up to J ũguo A B C D no nĩ Umoja H Umoja J. So nyũmba yake yarĩ H70. Rĩu nyũmba yake rĩ he mũndũ warĩ main house na nĩ watho wa tene aingĩrĩte kũu 1982. Okay. I can remember mũtumia ũcio akĩnjĩra no nĩendaga 1982 nginya 2007 nĩ yarĩ almost 25 years there about. Amenya watho wa hĩndĩ ĩyo wa nyũmba rĩ ũgĩikara nyũmba ya mũndũ mĩaka more than 20 years ũbatiĩ kũmũhe nyũmba ĩyo ĩtũra tũrĩte kũrĩhĩte nyũmba. So mũthuri ũcio nĩarĩ na rĩrĩ nĩarĩ na nĩ narrative ĩyo na motive ĩyo rĩu nĩendaga gũtunya mũtumia ũcio kĩ nyũmba. Rĩu no mũtumia ũcio nĩakĩneana nyũmba rĩu akĩnengera na akĩhe contract ciana na contract rĩu andũ othe marĩ nyũmba ĩyo ngĩkĩmahe contract ya agency magĩcaine conditions na kĩ terms and conditions andũ othe magĩcaina and all it was well. No I na thiri wa ngiri ndikana igana rĩa ndingĩririkana I think around 100 and something but of course 207 ciarĩ mbeca nyingĩ mũno. So hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire mbeca icio nĩ aretio rĩ rĩu niĩ ngĩmwandĩkĩra marũa na nĩ matũgĩitania mĩeri ĩrĩ mĩeri ĩtatũ e friendly mũno by the way na tũgagĩthiĩ okay hĩndĩ ĩyo ndiakĩhonokete ndakĩrũmaga kamwe twĩrĩ one for the road twagĩthiĩ nake kũndũ gwĩtagwo Ben Rose twakĩnyua onake ũyũ ũretia ũyũ ndĩretia mũrata he was a very good friend of mine. What? A very good friend of mine. Hĩndĩ amenye ndaheo nyũmba ĩyo ba reke ngwĩre na wĩtigĩre arata na nĩma mũthuri ũcio nĩatuĩkĩte mũrata wakwa na njĩra ĩmwe nene mũno tondũ niĩ twanyua nake white cup. Okay. So he used to buy me white cup tukanyua ũguo hĩndĩ ĩyo no Ngai nĩakĩhonokirie ndaumire kũu kwa maũndũ macio. No mũthenya ũmwe nĩacokire akiuga atĩrĩ rĩu tũkĩambĩta tũretanie mbeca mũno mũthenya ũmwe rĩu ndatũmana ndĩ obici rĩu nĩamenya nĩwaneo nyũmba ona nĩoĩ no rĩu akĩ befriend kũgucĩrĩria gũkũgucĩrĩria na ndĩmũtwarithie kahora either tũikare thĩ twarie no rĩu mũndũ wĩra-inĩ wake ĩĩ nĩguo. What happened nĩ atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ o ngiuga no mũrata rĩ ngĩtũma andũ akwa wĩra magĩthiĩ magĩre mbeca makorekti mbeca no rĩu kĩrĩa ekire rĩ augire ĩrai mũnene wanyu okay ona nyuma na marũa make marũa make rĩu Saimo rĩu nĩho harĩ na thĩna ona ndiamenyaga wĩtwo nyũmba kana kũ plot-inĩ. Okay. So on the plot excuse me gula tũmaĩ. No problem, no problem. Aya okay. Ya mehega hau rĩu anjĩta akĩndũmanĩra rĩu andũ akwa magĩthiĩ na kerĩ mwĩra thiĩ ũka mwĩre oke arĩ we nĩgetha na niĩ ngĩona ta kawaida so I drove all the way nĩ mũrata na ngĩgĩthiĩ hau so rĩu na ndagĩthiĩ na bairo ciakwa gũthiĩ kũrora kũhana atĩa pole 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 pole. Okay. I'm so sorry. Okay. So ndiamenyaga anjĩtaria na cuma aya na cuma so rĩu ona andũ akwa makĩrĩ hau nja tondũ makĩũĩ nĩ mũrata rĩu aya na cuma so niĩ ndaiguire ahutia haha ũguo gũkũhutia rĩu nĩ aya na impact rĩu agũthire haha na haha ũguo rĩu ihĩndĩ rĩrĩ gĩatũka rĩothe nginya haha ũguo tuge nĩ Ngai tondũ after kũhũthĩra mbeca nyingĩ thibitarĩ rĩu Ngai nĩakĩnjokirie muoyo. Okay, arũgamĩte gate-inĩ kana aca nĩtaingĩra nyũmba gwake ĩĩ gwake thĩinĩ ĩĩ na ndathiĩ ndarora mita rĩu ngĩandĩka bairo yakwa rĩ rĩu na andũ menja rĩ rĩu athire bedroom yoka na cuma ndĩ hau metha-inĩ nake ndũgamĩte rĩu niĩ ndaiguire ta kũhutio no nĩ impact rĩ ndiamenyire no nĩ ũngĩgũthwo na kĩndũ ũhitĩtwo na kĩndũ piũ endaga ngũthe ngue. Thikĩrĩrio so rĩu of course nĩ wathire tondũ ndaikarire almost a week itarĩ ndaigua. Na nĩ mũrata waku? Rĩu anyway how do you kana no he was not my friend anyway nĩguo ndarĩ mũrata. Tondũ wa gĩkĩko kĩu agĩka. Yeah. Tondũ korwo nĩ mũrata ndangĩagĩkire ũguo. Yeah, rĩu ningĩ rĩu hau nguma hau na hau ngĩrigwo. No nĩ kĩrĩa ndirikanaga ngĩona maitho maya makwa ĩ. Bairo yakwa ndonire thakame yarũga hau. Kĩrĩa ndandĩkaga ĩ tondũ ndaihũragia readings cia maĩ na thitima. Rĩu nĩ ndonire thakame yarũga bairo-inĩ. So I was like no rĩu nona ũndũ wa impact kũringwo haha ũguo ĩ. Ndona nginya haha hena kĩrema ĩ. Na haha ĩ. Na surgery ũguo. Rĩu Ngai agĩkĩndeithia. Rĩu na rĩu ngĩkoma na ngĩtuĩka unconscious. So rĩu rũgano rwambĩrĩirie hau. So my blindness sorry. Ũtumumu wakwa wambĩrĩirie hau. Rĩu kuma rĩu hau nĩ kwĩrwo rĩu njĩragwo. Nĩ ndakĩoirwo nĩ arata ngĩtwarwo thibitarĩ. Na my wife mona atarĩ o ũguo ũrĩa mũndũ akiura thakame. Na my sister, my sister Lea Ngai akũrathime mũno tondũ nĩakũnyitĩrĩire. Pole sana bro. Rĩu ngĩthiĩ thibitarĩ no all was well tondũ ndiagĩkuire. No ngĩgĩthiĩ Kenyatta thibitarĩ so rĩu niĩ ndaiguire after a week. Rĩu after a week nona rĩu nona ndĩrona kwĩna bandage maitho-ĩ. No ũraririkana we rĩu rĩ tondũ ndarĩ na koma. No ndĩraririkana ũrĩa rĩrĩ atĩ ũrĩa tondũ you know tondũ no ũhoretwo bandage rĩ no all shall be well. Nĩ ũkohorwo na wĩke atĩa? Na wone. Na wone. Saimo kwarĩ kũritũ tondũ kĩndige kuga ũguo tondũ mũroreri wakwa nĩ wega tondũ ũndekere nĩ gũkorwo ndĩ emotional tondũ maũndũ mamwe makoraga andũ ti kwenda kwao. Ĩĩ nĩ ma. Ni ndekorire rĩu ngĩthiĩ handũ thibitarĩ Kenyatta gwĩ kũndũ gwĩtagwo dark room. Okay. No after 1 week or even actually 2 weeks. Ndiagĩtwarwo rĩu namenya ndirona rĩu ndanyitwo guoko gũtwarwo okay. So unfortunately ni no njuge unless ũkorwo ndagĩtarĩ nĩ macenjirie niĩ he kĩndũ nderirwo nĩ ndagĩtarĩ ũmwe nurse. Ngĩrutwo ward. Aji kuja na huku wewe kipofu wewe you know like ko ni monk unaona I'm not prepared card kona rĩngĩ you know. Okay ngai ndũrĩ sure ndũkona rĩngĩ na nĩakwĩra ũguo. Ni I'm not even sure. No njĩkĩrĩtwo bandage ũguo. Ndahutire guo nĩ bandage. Rĩu nĩguo ndagĩthire ngĩrwo rĩu ngĩnengerwo counselor. Counselor akĩnjũria who is your friend? Nĩguo nĩ nĩ nurse harĩa kima ward. Ndatwarwo kũndũ kĩro ndirahota gũthiĩ. Of course nĩmenya nĩ gũthiĩ thikũ ta igĩrĩ. Ndũrerwo kana ndũkona ũrathiĩ thikũ ta igĩrĩ ũgathiĩ ũkarĩrio. Ndũrarĩrio ũkĩorwo ũkonio ũgera haha he mũndũ ũragũteithia mũno wa gũthambia kũu. So that specific ward nĩ wa mũndũ maitho mora nĩ mora. No matirakwĩra. Okay. So to cut the story short ndakorire rĩu ndagĩtarĩ akĩnjĩra hau nĩho ningĩ ndatuĩkire very weak. Ngĩnjũria mũrata waku nũ ũrĩa wĩ hakuhĩ ngĩmũria nĩkĩ. Ehe nĩ mũtumia ngĩmwĩra yes I have. Ni no ndĩ na bandage maitho. Ni ndĩreciria ena eherio ĩ. I'm gonna see again. Nĩakeheririo no ngĩgũtuĩka ngĩrwo unfortunately ndũkona rĩngĩ. Ngĩkĩũria no mũrata waku mũno. So rĩu ningĩ wandurire mũno nĩ gũthiĩ mũciĩ. Okay. Because ndingĩatuĩkire ndingĩacokire gĩcagi. I mean ndingĩacokire taũni maũndũ makwa nĩ ndĩrona. Rĩu mũtumia nĩetwo. Mũtumia nĩoĩ. Okay. Kana nĩ My wife thank you. Thank you my wife. No no anjĩrorera. Thank you Ngai akũrathime mũno. Na inyuĩ andũ arĩa matigaga andũ tondũ mena thĩna. Ngai witũ aramũhe ngoro ya gwĩka atĩ ya kũnyitĩrĩra andũ acio. Nĩguo. Ni mũtumia wakwa nĩ Ũguo we nĩerĩtwo mbere? Nderĩtwo. Okay. Aca nĩacokire kũmenya baadaye. Okay. No ndandeire. Literally ndandeire nginya thaa ici. No nacokire rĩu rĩu ni ndoragio kũrĩa ũgũthiĩ mũrata waku no. Imagine ndahapenire kwaria na ndahapenire kwaria na ndahapenire mũrata wakwa ndeciragia nĩ wa hakuhĩ mũno. Rĩrĩa twakĩnyua nake tũkarĩa nyama tũgathiĩ tũkarĩanĩra tũkanyuana. Rĩrĩa amenyire ndĩrona akĩhihinya thimũ ototia. Atĩ kĩ? Ĩĩ, na akĩhoria thimũ completely, arabu nginya arata makĩehera into my life. What So do you I was, yes yes, arata aya wonaga gũkũ, Saimo, eh, arata aya wonaga gũkũ. Thaa ici niĩ I made, thaa ici tũraria nawe ndĩna arata aingĩ ega, aingĩ gũkĩra arĩa ndarĩ nao hĩndĩ ĩyo, but ndateire 120% of the friends tondũ ndĩrona. Wanjĩra mũndũ ũrĩa rĩu mwanyuaga nake, ũrĩa weciragia Na nĩ mũrata mũkarĩanĩra waku. Na mũkarĩanĩra. Nĩ thimũ ahũrĩrwo kana gwathire atĩa? Ĩhĩ, rĩu rĩu ndĩrakĩũrio, rĩu ndakĩmenya atĩ rĩu ndarona. Nĩ wamwĩra? Of course, ndũkĩringaga nĩ wagĩcoka gĩcagi, no uma kũu nĩ wacoka gĩcagi. Okay. Yeah. Agĩkũ block? Ah, o hĩndĩ ĩyo gũtirĩ na thimũ cia kũblokana tondũ ciarĩ 1110 na ici ingĩ. So gũtirĩ thimũ oyaga na oya thimũ ona to ũcio, I mean, so many more. Ĩĩ, rĩu nĩ ndakĩinũka gĩcagi nĩ taũni ndihota gũikara, so my mother nĩanyitĩrĩire mũno mũno. To cut the story short, my mother akĩnyitĩrĩra mũno na my Nĩ wife. wacoka gĩcagi? Ĩni, rĩu gũcoka gĩcagi rĩu ndageririe kwĩyũraga three times. Atĩa? Yes. Na njĩra ĩrĩkũ? Wa mbere ndageretie kũnyua ndawa. That was 2007. Ndawa ĩrĩkũ rĩu? Tareke ngũcokia thutha hanini. Ngwĩrire ndaringwo na cuma. Thaa icio kairĩtu gakwa my daughter kaĩ only 6 months, my lovely girl. Na nĩko ga first born? Ĩni. Oye. Wamenya rĩu mwana ũcio nĩ ndarĩ na passion ya kũmũrera piũ, atĩ mwana ũyũ gakarera kana kairĩtu ũrĩa ũngĩenda mwana akũre na mwana wa kairĩtu, but I thank God. I did thank God. Ngai, Ngai wĩ harĩa ũrĩ nĩ wanjigua. Ndĩmũreraga nginya makĩria ma ũrĩa hihi no korwo ingĩamũrerire. She is better, better and better and better, tondũ niĩ mwana wakwa rĩu nĩ ikaraga ũrĩa nyendaga. Rĩu niĩ nĩguo ndeyũragia, rĩu nĩkĩo yatũmaga nginya handũ ha kwĩyũraga. Mwana wakwa nĩ maitho makwa. Ndawa nĩ ũkũruta kũ? Nĩho njũkĩte. I'm getting there. Hĩndĩ nduthi ciakoretwo ciauma hĩndĩ ya Kĩbakĩ. Nduthi, motorbikes. Rĩu ndahapenire ngĩmenya ũrĩa ngwĩka, tondũ nomenya arata na marakĩnyona kũu mũciĩ. Ngĩtũmana ndawa ya Firadan. Ĩĩ. Nona ndawa ĩrĩa yarĩ ya bluish, I mean purplish. Firadan yekĩragwo waru. It was very strong. So ndatũmana ndawa ĩyo, rĩu nomenya ndatũmana tondũ nĩ mathe watũmana, so like nĩ ngĩarehirwo nginya mũciĩ. Hĩndĩ ĩyo matha marĩ CWA SWA. So ĩthiagwo in every afternoon. So I tried to kill myself. Ngĩmĩkĩra ngirathi, niĩ ngĩinaina moko ndekĩra. Ngĩigua ndarĩrio nĩ mũgambo wa Ngai, no ũcio nĩ mũgambo wa Ngai okorwo nĩ ũtũraga muoyo. Ngai nĩ arona, nĩ aigua ndĩrauga. Ndainaina moko, ĩkĩgwa ndawa, ngĩrwo, "Martin, tiga kũu ũreka, nĩ gũkorwo nĩ ũrorekaga." Yes. Ngai nĩ aragia. I swear, Ngai nĩ aragia. Nĩ gũkorwo nĩ ũrorekaga atĩa? Ũrĩkaga. Ĩ, nĩ ũĩ ngĩona aca rĩu ũrĩa mũndũ atuaga kĩongo kũma. Ngĩkĩra ndukũ 2 ndataima gũtarĩ mũndũ mũciĩ, ndawa ĩrĩa ngĩmĩninĩte, ngĩkĩra ĩngĩ. Ngĩmĩkĩra rĩngĩ, ngĩtua kũnyua, gĩikĩrĩra nginya ngĩinaina. Ngĩigua ndahũrwo ngundi ĩno ka, na gũtirĩ mũndũ nyũmba. Rũhĩ pa pa, ngĩona thande ngĩgũithia, ngĩrwo, "Tiĩ koguo ũreka, nĩ ndĩkuona igũrũ rĩkaga." Ĩ, na ngĩtua ti ũndũ. Rĩu ngĩona haha ndĩraikara mũno, rĩu ngũthiĩ kwĩita kũmunya kanyũmba itũ rĩ. Nyũmba ĩrĩa rĩu nĩ ya mahiga, ceiling, nona ceiling ĩrĩkĩre mbaũ cia ceiling. So ndataimanĩte na mũkwa piũ. Ĩ, rĩu renda ngĩoherera mũkwa, ndaharũkia hau ngĩtua kũringa gacuru rĩ, ngĩringĩka ũguo na mũkwa ndiakoretwo. Ĩ, ngĩringĩka. Ĩ, ngĩona heo nĩ Ngai we. Ngĩcoka agĩkoma toro mũnene mũno, toro warĩ mũnene mũno. Ĩ, na rĩu ciringi ĩndĩ ũramĩona atĩa, kana nĩ kũhamba? Si nao rĩu handũ hothe mũndũ tarona rĩ, tarĩu thaa ici ona tũraria nawe rĩ, nĩ ũrathiĩ handũ ũtukũ hena nduma piũ, ithuĩ ndũ imaginaga Ĩ, nĩguo. kana thitima ingĩũra. Ĩ, nĩguo. Ĩ, you know, like that. Handũ ũĩ. Ĩ, nĩguo. So rĩu ndiamanubire. But I thank God tondũ Ngai nĩ anyonirie. Ũguo So, hakĩrema gwĩka atĩa? Ngĩrema kwĩyũraga. Nĩ ũĩ Saimo, mũtumia ũmwe warĩa ndarĩ na nyũmba ciao, etagwo Rose Kimata, nĩ atũire nginya mũthĩ. Rose Kimata arĩ na nyũmba ciake. Akĩhape nĩ kũhũrĩra, "Ĩ we rĩ, mbeca cia nyũmba ciĩkũ?" Rĩu nĩ around 3 months. Ĩ, ngĩmwĩra, "Ĩ, ni maitho nĩ morire." What? Ngĩmwĩra, "Ĩ, nĩ morire." Koguo rĩu ndamatũmagĩra mbeca after every few months, okay. We kĩmenya nĩguo aheire kĩndũ magwake my late dad, tũgĩthiĩ na akĩnjiguĩra tha mũno tondũ maitho nĩ morire ndũro kĩ. Oh, mũtumia ũcio. Ĩ, arĩ na disability. Akĩnyandĩkĩra marũa, ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Machakos Technical for the Blind. Ĩ Machakos. Rehabilitation nĩgetha Oh, gĩkũiguĩra tha. Ĩ. Ĩ. Mũndũ nĩateithagia gũthiĩ na mũtito ũyũ, gũthiĩ ĩtagwo life skills, ũrĩa ũngĩhota gũikara ũtekuona kana ũkĩonaga. So rĩu ngĩgĩthiĩ ngĩgĩthoma ũhoro wa braille, ngĩthoma gũthiĩ na mũtĩ ta ũyũ, but it was not easy. Gũtiarĩ kũhũthũ tondũ kĩrĩa gwathire nĩ atĩrĩrĩ, nĩwona hĩndĩ ĩyo nĩ ndathiĩ kũu niĩ ndeciria kũu ngũthiĩ ngaheo tũirio ũguo ta kana. Rĩu ndĩrakora nginya kũu cioro nĩ cia irima. Okay. Rĩu ũrakinyanga kĩrĩa, mũndũ arokĩra tene nĩgetha ndũgathiĩ ũkinyanga kĩrĩa, tondũ andũ othe matirona kũu. Ĩĩ, nĩ gũkorwo athiĩte igũrũ. Rĩu no nginya wĩbange. So Ngai agĩteithia, ngĩgĩthoma braille ngĩtuĩka number 1. Ngĩthoma braille ngĩrĩkia, ngĩthoma computer ngĩrĩkia ndĩ o kũu. That was 2008, 9 and 10. Ngiuma kũu qualify ngĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Thika School for the Blind ngĩrĩkia. Rĩu ngĩka enroll. Rĩu nĩ ngoretwo ngĩthoma kuma hingo ĩyo. Okay. Literally. No rĩu ũndũ ũrarĩ mũritũ nĩ atĩrĩrĩ, nĩwona hĩndĩ ndũrĩ mbeca, kahinda kau gothe Nĩguo. nginya wambie Ngai gũkũrathima. Tondũ mawĩra rĩu nĩ watunywo. Ũtakĩrĩ mbeca na wĩ mũciĩ. So arata aku othe nĩ meka. Kambuni no ĩrarani rĩu? Aca. Arata ai ona indo mũno ndũragĩtha cia gwake mũndũ ainũkie gwake. Rĩu Ngai rĩu nĩ ũhoro ũcio ũgĩthirĩra hau. No rĩu niĩ ndĩ kũu Machakos rĩ, na nĩ wega gũkwĩra rĩ, na nĩho rĩu ngwĩciria nĩho ũrakĩnyoneire rĩ Facebook-inĩ rĩ, nĩho ndambĩrĩirie, nĩho ndonire andũ kũu mena mathĩna maingĩ mũno. Nĩguo. Tondũ mũndũ ũngĩ Simon ndarenda kũinũka. Okay. Tondũ ndarĩ na maitho, ndarĩ na kwao ndarendwo, ndarĩ na mũtumia, ekũinũka kũ? So ngĩrora andũ acio mũno, ngĩona marabatara ũteithio ũmwe tu. Okay. Gũthondekerwo foundation ya kũmateithia. Tondũ nĩho ũrakĩnyonire Facebook, gĩteithia andũ arĩa mena mawathe. Nĩguo. Tũkĩheana diapers ta icio, feeding program ta icio. Although ngwĩciria nĩ ũkĩmahe Facebook account, ĩ mũndũ angĩenda kuona ũrĩa tũgĩkaga. Nĩguo. Rĩu kuma hau ndagĩthomire, rĩu ngĩtuĩka wakirici wa andũ mena mawathe, wakiri wa andũ mena mawathe. Nĩguo. Na maũndũ ma special programs na special needs. Rĩu nĩkĩo ngoretwo ngĩmawakilisha ũhoro wa ma disputes, ũhoro wa twĩna cases nyingĩ mũno cia rape, cia andũ mena mawathe nĩ marĩpĩtwo. No itanakinya hau rĩ, nĩ kũrĩ ndũkanahoere mũndũ ũru. Nĩguo. Hoyagĩra mũndũ mawega. Tondũ cira ũcio ndiũkũrĩte harĩa wakinyire, mũndũ ũcio aheirwo. Nĩho ngwendaga gũkũria. Okay. Nĩ mũkwambĩka cira. Ĩĩ, tũkwambĩka cira. Twambĩka cira ngĩgũthiĩ, no nĩ ndĩna constraint ya mbeca, nĩ ndĩrathoma, rĩu makĩhakana. Okay. I swear nĩ kũhakana mahakanire. Tondũ ma Simon. Mũndũ ũcio etirio ngiri 30 kana mĩeri 6. Makandara Law Court. Ndĩna proceedings icio. No Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ. Nĩguo. Rĩu ndingĩahotire gũteng'eria cira nĩ hangĩ ona ndingĩatindanĩrire na ndingĩahotire kũ appeal tondũ nĩ hĩndĩ maitho rĩu ona nĩ gũthoma ndĩragĩthoma. So ni kuma hau ngĩamua gũ forgive. Okay. Onakorwo ndũngĩhota kũriganĩrwo, but I opt to forgive na nĩ mũndũ ũcio ndamuoheire. Na kuma rĩrĩa ndamuoheire, nĩ mĩrango yakwa nĩ yahingũkire. Rĩu ndiũĩ kana ũkwenda kũnjũria kĩũria kĩngĩ tondũ yeah. Rĩu we yeah, warĩ gwathiĩ ũguo. Rĩu ndamuohera, rĩu kuma hau ndakĩrĩkia thukuru nĩ ndakĩambĩrĩria this foundation ũrĩa wanyonire nayo ya gũteithia andũ mena disability. So okay, ndiũĩ kana itanaingĩra hau ndiũĩ kana he kĩũria kwendaga kũnjũria regarding that issue yakwa ya kũra maitho. Yeah. No twambe tũingĩre hau. Yes. Tucoke twarie warĩrie andũ tondũ nĩ tũkwarĩtie the power of forgiveness. Menya ũrĩa wahotire kana no twambe twarie menya ũrĩa wahotire kuohera mũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ haha hihi wanekwo ũndũ nĩ mũndũ. Nĩ. Ĩhĩ, nĩ wa mbere rĩrĩ ni reke ngwĩre na ndethuthuria mũno rĩ, he maandĩko maugĩte Jesũ oririe atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ĩ gĩtũmi gĩa kuona gwake nĩ kwenda gwake kana nĩ kwa Jesũ, I mean kana nĩ kwa Ngai. Jesũ amwĩrire atĩa? Mũndũ ũyũ ahana ũũ nĩgetha agocithagie ũ? Agocithagie Ngai. Agocithagie Ngai. Ni script ĩyo nĩ amũririe kana nĩ aciari ake marĩ na mathĩna. Rĩu nĩ ndeuria atĩrĩrĩ, niĩ ndiagĩciarĩtwo ũguo, niĩ ndiakĩrĩ na mahĩtia nĩ wĩra-inĩ ndarĩ, niĩ nderia atĩrĩ nginya ũmũthĩ ndahanire ũguo nĩgetha ngocithagie ũ. Na ngwĩciria nĩ Ngai nĩonekanĩte tondũ ona mwĩroreri wakwa ũngĩthiĩ Facebook account yakwa OPWD Foundation nĩ ũkuona ndĩragocithia Ngai Nĩguo. Na gwethera andũ mena mawathe tani diapers, wheelchairs, na ngamahe ona angĩ ndimonaga, no nĩ andũ angĩ manyonaga makanyinamĩrĩra, makenda kũhutia tu. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa kũgerera grace ya Ngai ta ĩno kũgerera harĩ niĩ haha. Rĩu niĩ rĩu ndathikire scripture ĩyo atĩ no ahĩtie rĩ, rĩu niĩ ngona ngwĩciria gũtirĩ mũndũ akĩhĩtie. Rĩu niĩ njikĩona mũndũ ũcio okorwo nĩ akĩhĩtie, Ngai nĩ ageka atĩa? Ngai nĩ akamũcirithia, no niĩ ndĩmuohe ndikamũtuĩre cira, tondũ okorwo nĩkĩo ona tiga nĩguo ndakĩheanire rĩ, no nga ndingĩkĩrĩ haha Ndũngĩrĩ haha. Na ndingĩonomĩrĩria mwĩroreri wakwa. Rĩu mwĩroreri wakwa no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, thabarĩ ĩno nĩ nene, ndĩna mĩaka mĩnini mũno. I'm very young. Na ũngĩenda gũtũnyitĩrĩra rĩ, na program ĩyo ndĩragĩka rĩ, nĩ wega nĩ gũkĩheana contact baadaye, hau baadaye. Na ũngĩenda kũnyitĩrĩra thaa ici program ĩyo tũragĩka rĩ, ũgũthiĩ Facebook, ũthiĩ OPWD Foundation, ũthiĩ wone Organization of People with Disability Foundation, nĩ ũkuona. Na still we wĩ hau nawe nĩ wanjĩrorera, either nĩ wekĩte accident ũkĩrĩkia na wheelchair yaku, nĩ ngũheana namba yaku yakwa ya thimũ, ũndehere wheelchair ĩyo, tondũ hena mũndũ wĩna bata mũno mũno nayo. He crutches, rĩngĩ nĩ wathire ũkĩhona wĩna accident, crutches ĩyo ndĩramĩenda nĩgetha ĩteithie mũndũ ũngĩ wĩna permanent disability. Nĩguo. Tũthiĩ na mbere. Na rĩu rĩ, Yes sir. Mũndũ ũyũ rĩ, nĩ mũgũcoka muonanage kana? Aca. Rĩu nĩwe Mwarĩkia rĩu cira? Rĩu mũtingĩonana, mũngĩonana kũ? Ona ndarĩ akũhũrĩra kana kũmenya kũrĩa wathire? Aca, aca, aca. Ndarĩ anjũrĩria kũrĩa ndathire. No rĩu nĩ ngoretwo ndakoretwo na hard time mũno. Thaa ici I think I'm well off. Ngai nĩ andathimĩte. Rĩu niĩ ndingĩ complain. Tondũ niĩ ũhoro wa irio cia kũrĩa ciakwa, niĩ I swear na njĩre mwĩroreri wakwa, niĩ kĩndũ gĩa kũrĩa niĩ aca. No niĩ kĩndũ kĩrĩa niĩ ũngĩhe nĩ gĩa kũhe arĩa angĩ. Ĩĩ nĩguo. Ĩ kaba kwaria ma. Nĩguo. Tondũ niĩ Ngai nĩ anjĩraga ũhoro wa ma na ũkaria ũhoro wa ma, kaba kwaria ma. Niĩ mũtuĩre ũngĩhe, tondũ Ngai nĩ andathimĩte, ciana ciakwa nĩ hũnu na nĩ wega, I swear, tondũ nĩ Ngai nĩ andathimĩte na andũ angĩ mahotete kũndathima. No rĩu we kĩrĩa ũngĩtũma foundation-inĩ itũ, twĩna Simon K, tũgũthiĩ tũtware, tũheane feeding program ĩyo, tũheane mũtu ta ũcio, tondũ kwĩna arĩa mena bata mũno nĩ irio irĩkũ? Nĩ irio icio. Mũndũ ũcio ndindamuona rĩngĩ, ona ndiũĩ kũrĩa atũraga, no Ngai no amuohere na amũrekere mahĩtia macio mothe ekire. No onakorwo ndikona rĩngĩ rĩ, I swear, onakorwo Ngai nĩ akĩnjigĩte ũguo rĩ, harĩ gĩtũmi gĩake na nĩkĩo rĩu ndĩ haha Simon. Ĩĩ. Na nĩ wamuoheire na ũkĩnina Completely. bitterness. Bitterness ngĩnina na nĩkĩo ndĩna thayũ mũingĩ ũguo. No ũrĩa ndĩ emotional, tondũ niĩ na andũ arĩa ngũrora, andũ arĩa ndĩrateithia thaa ici rĩ, kuma maitho makwa mona ndĩgĩte gũteithia makĩria ma andũ 10,000, 10,000 people. So korwo ndarĩ na maitho na hena andũ angĩ bado still ndĩrathiĩ Ona ngĩteithagia. Ndũngĩingĩrire ũndũ-inĩ ta ũcio. Aca. Ĩĩ. Na nĩ wega ũmatarĩrie channel-inĩ ĩyo, mathiĩ mone Facebook, mone ũrĩa tũreka. Nĩngwĩkĩra handles icio hau. Ĩĩ, mone ũrĩa tũreka, na nĩgetha tondũ Ngai witũ rĩ, Ngai witũ nĩ Ngai wa ihinda rĩrĩ. Nĩguo. Ĩĩ, Simon, niĩ Simon nĩ ngũthikagĩrĩria mũno na ndĩrakũhoera mũno ũgĩe na TV, Simon K TV, Amen. Na nĩgetha andũ angĩ magoka makũruta testimony ta ici. Amen, amen. Na forgiveness, reke njĩre mwĩroreri wakwa wohanĩre. Nĩngwenda warĩrie rĩrĩ, mũndũ wekirwo ũndũ nĩ mũndũ, hihi nĩ mũndũ wao, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ wahĩtĩirio nĩ brother You are kana right. sister yake, kana mũrata wake, toguo mũrata ũcio waku agwĩkire, megwĩkire kĩũndũ ũcio na nĩ gũkũraga akũragaga, Ĩ ndakũnina. Na atũraga amũkuĩte, ũngĩmwĩra atĩa? Ĩĩ, nĩ njĩra gũkwĩra atĩrĩrĩ mwĩroreri wakwa, forgiveness, na nĩ ngũheana namba yakwa ya thimũ, onakorwo ndũrahota kuohera mũndũ ũcio tu, please, harĩ magongona mũndũ arutaga, ũkera Ngai, ũkarutĩra kwĩ Ngai, ona kaba ũthiĩ ũteithie mũndũ wa nakũu orphan kana mũndũ wĩna wathe, mũndũ ũtarehota. Na nyambe njuge atĩrĩrĩ hanini, andũ aya mena mawathe rĩ, nĩ maratake advantage kũrĩ andũ arĩa marateithania. Ũkona hena andũ maruta Tanzania makaigwo street-inĩ. Rĩu koguo hau nĩho andũ memenyerere mũno. Niĩ ndionaga na niĩ ndirĩ haha kũhoya nĩ ũndũ wa mũndũ, ndĩ haha nĩ ũndũ wa foundation na andũ arĩa tũteithagia. So mũndũ ũcio ũmuohere, ũgerie ũmuohere, na hĩndĩ ciothe ũkohera mũndũ ũkũhĩtĩirie, kwanja ihĩtia rĩrĩa rĩ ruo mũno, hau nĩho mũndũ ambagia kuona light on the tunnel. Cokera rĩngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ciothe ũkohera mũndũ ũkũhĩtĩirie na njĩra nene mũno, ũmuohere hau hau nĩguo wona wambia kuona ũtheri ũkĩte kuma harĩa. Ĩĩ. Rĩu niĩ ndionaga, nyonaga Simon K, nĩ njũĩ nĩ mũkũrinũ, no ndamba kũmũhutia menya kana nĩ mũkũrinũ, nĩ ngiguaga akĩrwo nĩ mũkũrinũ, but you see, no ngoro-inĩ yakwa ndĩrona nĩ mũkũrinũ. No he kĩndũ ngĩkwĩra, ohera mũndũ, forgive. Forgive is everything. Ta rĩu hena andũ me mũrĩmo, me abroad, a diaspora. Niĩ nĩ njiguĩte kĩrĩro kĩna andũ aingĩ mũno arĩa manakĩhũrĩra thimũ. Mũndũ atũmire mbeca ciake togura agathĩrie mĩgũnda haha, agĩkora ndĩrĩ kĩndũ akorire gũkũ. Nĩguo. Hau nĩho kwanja horu mũno, tondũ ũkoraga andũ nginya nĩ marenda kũragana. Mũndũ ũcio ndakoma atacaĩte. Just akorwo forgive. Ĩ, just forgive, umuohere na hau Ngai akadeal nake. Ngai akadeal nake. Na okorwo hau ũrĩ diaspora kana okorwo wĩ Kenya, okorwo he mũndũ wakũhiũrĩrie kĩndũ gĩaku kana okorwo he mũndũ wa kũgeria ngero, itha agĩkũnjia kana agĩka maũndũ matagĩrĩire, mweterere. Nĩguo. We ũrĩcainaga, ũkarĩria andũ bũrũri mũgima, ũkarĩria andũ. Ta rĩu thaa ici nĩ njũĩ Simon K ndaria makĩria ma andũ 100,000 Nĩguo. Ici na ndirona no na ndiramona no kai we mwĩroreri Simon K Official, mu subscribe na mu like, na nigetha andũ ta ithuĩ tũkamũrehera story ta icio. Rũgano rwakwa nĩ rũingĩ mũno harĩ maũndũ maingĩ ningĩ tũgĩkaga maingĩ, no tondũ no tũragĩthiĩ na mbere TV-inĩ rĩ, Nĩguo. tũkĩna maũndũ maingĩ mũno Simon tũgũkĩmera. Nĩma nĩma. Ĩtiguo. Na nĩ ngwenda bado warĩrie mũndũ ũhana tawe. Hihi wĩna tuge disability. Wathe twĩta wathe. Wathe. Ĩĩ. Ĩtiguo? Ĩĩ. Na mũndũ nĩ kũrĩ mũndũ nĩ akinyaga handũ ta hau rĩu ũkona ta rĩu we nĩ wakinyĩte handũ ũkona nĩ nginya nĩ ũkwĩyũraga, ũkageria kũnyua ndawa, ũkageria kwĩita, tondũ mũndũ hihi nĩ atigirwo nĩ arata ake, andũ ao. Nĩ ũkoraga ta rĩu nĩ njĩkaga ng'ano cia mũndũ, ta rĩu he mũtumia ndarĩ nake gũkũ, nĩ unĩkire magũrũ, andũ ao nĩ wamũtigire. Rĩu ateithagio nĩ kĩrĩa Ndaiguire. Nĩ waiguire? Ateithagio nĩ arata, mũndũ mwĩhũtũkĩru nĩwe ũmũteithagia. Mũndũ ũcio nĩ akinyĩte mũico. Ũngĩmwarĩria ũmwĩre atĩa? Aca, ni all is not lost. No nĩ kĩndũ ingĩenda kwĩra mũndũ. Nĩguo. Wa mbere andũ mũndũ regular, tondũ mũndũ ũtarĩ na wathe tũmetaga regular people. Ĩĩ, nĩguo. He kĩndũ ingĩenda gũkwĩra. Nĩguo. Disability kana wathe, everybody is a candidate of disability. A O candidate. mũndũ wothe nĩ candidate, ona ũ kana ũ, ona nginya president, ona nginya unless God, tondũ nĩ ũgũthiĩ na ngari ũgwe na ngari nĩ ũkũgaragara handũ, no ona no ũgĩe na stroke, tondũ mwĩrĩ ĩno nĩ ya Ngai. Ningĩra mũndũ ũgĩta wathe, especially no tarĩu ũrona mũndũ atekuona, tarĩu ũngĩona maitho, niĩ okorwo he kĩndũ njitigĩrĩte na ũndekera na ũnyite wega mũno Simon, na mwĩroreri wakwa athikĩrĩrie wega mũno, okorwo he kĩndũ hoyaga Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo ndakanareke, eh? Ona thũ ĩrĩa yakwa nene thũ ĩrĩa atĩa, tondũ ndikana nĩ ndĩ thũ ta ĩyo, yũre maitho ĩ ng'ima. Cokera ũguo ndauga. Ndakanareke ona thũ yaku yũre maitho ĩ ng'ima. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ ngunda gũcoka one, it takes God. Ĩĩ, ĩtĩkaga Ngai tu ũkorwo atĩ we Ngai akũhe spiritual eyes, tondũ nĩcio ngoragwo nacio. I work with spiritual eyes na spiritual emotions. Na Ngai nĩ anganagia gũthiĩ kũndũ kũngĩ na kũngĩ. Yeah, makanio. Ĩĩ, nĩguo. Na niĩ nĩ nganagia nginya arata. Simon, ti andũ othe njaragia nao. Nĩguo. No tondũ Ngai nĩ akũhete maitho macio, no nĩ ndingĩenda mũndũ agere ũthiĩ nduma-inĩ. Simon, wĩna mĩaka ta yakwa ndarĩ only 23 years hĩndĩ ĩyo, maitho makĩũra. Ngai we ũtũre ũtũraga muoyo ndũkanareke ona mwĩroreri wakwa ore maitho e mũgima. Amen. Aca. Amen. So mũndũ ũgonete mathĩna e mũgima, Ngai nĩ aroka. Amen. Na andũ arĩa Mwathani rĩngĩ angĩenda more magĩe na wathe, Ngai ndakareke, ndĩmahoere eroreri akwa. Amen. No kĩndũ ingĩhoya nĩ atĩrĩrĩ Simon, be your brother's keeper. Amen. Okorwo nĩ ũyũ mũndũ wĩna wathe, neighbor next to you, angĩkorwo ti gwĩtua aretua, mũ support. Ĩĩ, nĩguo. Na twĩna program nyingĩ mũno tũreka. Ona wĩ harĩa ũrĩ, ngwĩciria Simon K, okay, ndiũĩ harĩa ũkwenda tũkinye about kwĩra andũ aya andũ wathe rĩ, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na wathe nĩ kwenda. Ĩĩ, nĩguo. Aca, mũndũ wothe nĩ candidate wa disability. Nĩguo. Niĩ ndarĩ mwanake mũrũngarũ, no ndĩ o mũrũngarũ tondũ ndikĩũĩ kana ndĩkĩrĩ mũcong'i. Ndũrĩ mũcong'i, ndũrĩ mũcong'i. Nĩ ũkorwo itekuona. Ndũrĩ mũcong'i. But what I know, it's, God's time is the best, na Ngai auga nĩguo gũkũhana gũkũhana, no nĩ njĩraga Ngai atĩrĩrĩ, ndakareke tu mũndũ in a prime age ta rĩu tera ndarĩ nayo, Nĩguo. nyonje ngĩrera twana twakwa, no kaĩ njĩraga Ngai ningĩ still nĩ wega nĩ ũguo ngĩhana. Nĩguo. Na nĩ atũmĩte. So you were 23 at that time? I was 23. Wow. By then. Ulikuwa young na ulikuwa Very young. very successful. I was very young. Na ndiĩkĩte Ngai ũru, nderora gũtirĩ Ngai ndehĩtie. Nĩ mĩaka igana kuma hĩndĩ ĩyo? Ah, 17 years. Yeah, 17 years. Rĩu nĩwona Ngai witũ nĩ akĩndathimĩte biũ. Nĩguo. Yeah. Na rĩu thaa ici ndingĩ complain, I can't complain. Niĩ na complain na rĩrĩ, ta rĩu nĩ thiaga kwaigua ndahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ, "Martin, niĩ ndirĩ na diapers." Diapers. No Ngai wakwa nĩ akĩndathimaga tondũ ngũhũrĩra mũndũ ũmwe kana erĩ he diapers. Martin ndina irio. Nona? Ũgakora atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩrahe mũndũ irio. Kwĩ andũ, kwĩ kũndũ thiaga mĩciĩ andũ mena mawathe, manyona makarĩra nĩ gũkena. Na ndiramona. So they like hug me here, nona ngama tondũ ndĩna mwana na ciana igĩrĩ kũrĩa gwĩtagwo Joy Town. Ciana icio nĩ cia nyina ũmwe, itithiaga na magũrũ, na cirabatara wheelchair, na cirabatara diapers daily. No no nĩ maũndũ maya ma ndikana ma kĩmũciĩ. Okay. Me kĩndũ form 1 form 2. Autism kana nĩkĩ? Ti autism. Ciana ikonja kahora. Okay. Ĩni, ciĩ ng'ima, ciĩ ciĩ ng'ima. Okay. Rĩu cikoragwo kũndũ gwĩtagwo Joy Town. Okay. Ona mũndũ angĩenda confirm mũno about them tondũ ndingĩtinda ngĩ disclose mũno. I think you have the details in the office. Na rĩu andũ ta acio nĩ marabatara nginya irio tondũ nyina ũcio mũtumia ũcio nĩ andũ aingĩ. Nĩ andũ aingĩ mũno mũno tondũ anyway ndiũĩ harĩa ũngĩenda tũkinye tondũ ona ingĩ tũkũhoya ũteithio haha rĩ na nĩ megũkĩnjigua rĩ no ngĩhoya ũteithio wa andũ othe no harĩa mũndũ akũhotithio rĩ ũguo nĩguo tũkoranĩre na Simon K Nĩguo. kana tũranĩire nayo wĩ diaspora harĩa ũrĩ. Nĩguo. Niĩ ndirĩ tũregete. Nĩguo. No ni diapers, crutches na mũndũ agĩte na accident nyambe njuge ũguo tondũ rĩngĩ tũreka show ĩngĩ twĩke program mũno makĩria ma ũguo tũreka na ndĩmũhe rũgano rũingĩ rũnene na kũrĩa kũngĩgerete kũingĩ. Mũndũ wĩna wanagĩa na accident rĩngĩ ena wheelchair ena crutches atarahũthĩra na still nĩtũkoragwo na program cia therapy. Hena tũtũmaga mĩciĩ-inĩ okorwo wĩna mũndũ wa kwanyu tuge wĩ diaspora wĩna mũndũ ũngĩenda gwĩkwo therapy daily nĩtũkoragwo twĩna andũ very professional agũteithĩrĩria wakĩmũhe wĩra gwaku na mũndũ very professional okorwo nĩ mamu wanyu rĩngĩ na kĩgĩa na stroke na maũndũ marĩa mangĩ. Okay. Like medics na orthopedics clinicians tũkamatũma kũu mĩciĩ-inĩ magateithia andũ mena mawathe. Ningĩ ona mĩrimũ ĩno rĩ okorwo nĩ ũkũrũ rĩ nĩ ũkinyiria andũ aya tondũ nĩ wakora nginya mũndũ nĩ agĩire wathe ndarĩ ciana ciana ciake ciamũtiganĩirie tondũ nĩ atumia ta atano matirĩ na nginya irio cia kũrĩa. So maigua namba haha rĩ mahũragĩra Martin ndehera irio cia kũrĩa. Niĩ no njendagia kũrĩa makĩria of course nĩ ngeragia mũno kũhũthĩra administration tondũ ningĩ ona andũ rĩ ndũĩ matikĩhokekete mũno. Nĩ ngeragia mũno kũhũthĩra administration twakinyĩria irio icio kũu kwao na mwagĩthiĩ Facebook nĩ mũkuona tũkĩheana irio kũndũ na kũndũ. Nĩguo. One. Thank you mũno. Yep. Martin. Na rũgano rũrũ rwaku rĩ rwĩna gĩthomo kĩnene mũno about forgiveness. Forgiveness. No na niĩ ta rĩu ũguo wakĩaria nĩ ndambia gũcokia meciria makwa na thutha. Rora mũndũ anakũhĩtĩria ũru mũno ũgerie mũno tu ũmuohere tu. Nĩguo. Na ngona ona ndikĩrĩ ndakinya hau haku. Aca tiga. Ũguo Na na Ngai ndakanetĩkĩre. andũ aingĩ arĩa ũkoraga nĩ wakua mũndũ no ũrimũ tũkoragwo naguo. Akorwo mũndũ Ti ũrimũ nĩ kũrigwo. Nĩ kũrigwo no ũrimũ. Nĩ ũrimũ. Tigona tikĩ. Ũguo kahĩtia kau mũndũ ũcio akũhĩtĩirie nako. Be it your brother, be it your sister. Kana nĩ mbia agũtunyire. Kana nĩ mũthuri agũtunyire. Kana nĩ mwana waku ekire kĩũndũ kĩũru. Kana nĩ wĩingatire hihi kana agĩkũima gĩa kũrĩa. Mũrekere tondũ the moment wa mũrekera Ngai nake hĩndĩ ĩyo nĩ agũka. Nĩtiguo? Na akũhe opportunity. Na akũhe mĩaramano na akuonererie njĩra ingĩ ũtaroĩ. So rekei tũthome kuohanĩra na mĩtambo ĩno ya Simon K kana mĩtambo ĩno itũ nĩ Simon K TV reke tuge ũguo. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkũra mũno maũndũ-inĩ mothe tũkũre kĩroho tondũ ta rĩu that is part of spiritual ũhoro wĩgiĩ forgiveness kuohanĩra. Na ngwĩciria nĩ ngũrehe mũndũ ta Waruingi kana Bishop Shama kana Man Kush. We talk about forgiveness. Nĩ tũkwarĩrĩria topic ĩyo na ũigue how powerful forgiveness it is. Yes. It is very powerful. Ni ndaruta testimony na ni ndoka haha ngwĩre ni ndinoka kũhoya irio ciakwa. Ni ndoka kũhoya irio na diapers cia andũ angĩ. Nĩguo. Na wenda gũkinyĩra mũno you just follow me na kĩrĩa waneana mbica tũkahũra okorwo niĩ ndanengera ũyũ na ũyũ ĩ tondũ ona wĩna igana rĩaku rĩmwe na diaper ĩno ĩmwe na tondũ niĩ Ngai nĩandathimĩte no maitho itarĩ na gũtirĩ ũndũ itagĩkaga. Gũthoma nĩ thomaga, niĩ hũthagĩra thimũ yakwa wega biũ, laptop yakwa nĩ njega. I thank God for this. Nĩguo. Mwĩroreri wakwa cokeria Ngai ngatho na mũgoce na kĩrĩa wĩ nakĩo. Ta nĩguo ndĩramũgoca na kĩrĩa ndĩ nakĩo. Ndĩna mwĩrĩ na hinya wa mwĩrĩ. I'm very healthy. Na ndĩna mĩrimũ ĩko ĩna andũ ya asthma K na nginya COVID kai ndĩmwĩre ũguo yothe yoka niĩ ndĩnahutia. Nĩguo. Na nĩ mũndũ wa COVID rĩu tondũ ndũrakĩona you can no unaweza guza everywhere. Nĩguo. But Ngai nake no. No ũrĩa ndoheire mũndũ ũcio nginya thaa ici. We mwĩroreri wakwa Simon ũmere forgiveness is the best. Nĩguo. Kuohera. Ona we wenda kwĩrora okorwo wenda gũka gwĩ Simon K kuga ũrĩa wekirwo maũndũ moru ona mbere ya ũkĩte ũcoke handũ ona ko wĩ rũraya ona ko wĩ diaspora ona ko wĩ Kenya ũcoke handũ Wĩnyihie ũthiĩ ta Hezekia, ũthiĩ ũrore rũthingo-inĩ, wambe wohere mũndũ ũcio mbere ya wambĩte kwĩitũrũra. Ta rĩu niĩ njũkĩte haha ndirona, na no wega tondũ Ngai nĩ akĩndathimĩte na nduma ndikĩũĩ mũthenya kana ũtukũ, no nĩ njĩra Ngai nĩ wega. Forgiveness is the power. Amen. Tũmahe namba ya thimũ. Mahe namba ya thimũ na ngĩmere atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wagĩtarĩria ũndũ ũcio rĩ, kĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nakĩo Ngai akũhutia, tondũ ti andũ othe nĩ kũrĩ mũndũ wĩiguithĩkaga. Correct. Akaigua haha nĩ ndaiguithĩka na nĩ ngwenda kũhutia support foundation, muoyo wa mũndũ na gũ-support foundation ĩno. Ngai angĩkwarĩria na akũhutie, Martin akũheana namba yake ya thimũ na wakĩmĩnyita, just call him, mũmĩrĩrie na kĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nakĩo niĩ ndihingĩrĩrie. Actually niĩ ona ndi ũguo ũrauga hihi mahũrĩre kana mandũmĩre, no ndĩmũrie na gĩtĩo kĩnene mũno mwĩtĩkĩre gũtũmĩra Martin, tondũ niĩ maũndũ marĩa ngoragwo namo haha thimũ-inĩ ĩno mũrona haha nĩ maingĩ mũno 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 mũno. Niĩ nĩ nyendagia mĩgũnda, nĩ kũrĩ manjĩndũmagĩra mbia cia mĩgũnda, nĩ kũrĩ angĩ mandũmagĩra ĩhĩ nĩ ndĩronire mũndũ hau haku ndĩrenda ũguo no ndĩmwĩhoe. Rĩrĩa muona ndarehe guest haha itangĩkwĩra ũhũrĩre thimũ kana ũnjarĩrie, reke tũhũthĩre namba ya Martin. Takĩmaririkanie rĩrĩ Facebook harĩa tũkoragwo, nĩgetha na mũndũ akĩamba gũtũma rĩ, okorwo nĩ ũkũhota gũthiĩ Facebook rĩ, wambe ũthiĩ wone Martin mũthuri mũraihu, mũthuri ũraheana irio handũ nĩguo, nĩgetha tondũ ithuĩ rĩ tũtikaga ta ni office yakwa ndenda horo wa quacks nĩguo ciringi cia kũigana nĩgetha wone tũkĩheana diapers ta mahembo mahe handũ yakwa nĩguo ĩretwo mere mere. Okay. Facebook yakwa account nĩguo nĩ OPWD. OPWD, meaning Organization of People nĩguo with Disability Foundation. Thank you so much. Rĩu rĩ namba ya thimũ reke ndĩmũhe. Nĩguo namba ya thimũ 0725 925 025. Chokera 0725 925 025. Nĩguo ekuma Martin. No menye uga marĩtwa maku ma Martin Kamau. Martin Kamau Kimani. Na rĩu rĩ hena testimony ĩngĩ ngũka gwĩka ya mũtũrĩre wakwa ũrĩa ũcenjetio nĩ Ngai, tondũ ciothe itigĩthirĩra haha Saimo rĩ, ndũkĩreke meterere cũĩ wengi nĩguo tũke tũkĩmĩka ithe tiguo nĩguo nĩguo. Na mũrori wakwa ũrathimwo, na nĩngwenda gũgũtigĩra kĩrathimo kũrĩ Ngai. Ithe witũ mwene hinya wothe ũrĩa tũgũkũhoete Jehova, rathima mũroreri wakwa Jehova, ũmũrathime, okorwo no one diapers, okorwo no one mũtu wa ngano, okorwo no one maguta kana mũtu wa ũcũrũ, Jehova mũrathimo no muonekanire. Ona angĩona sanitary pads, Mwathani aikia kĩrĩa gũikia, Mwathani kĩrathime no Mwathani no kĩrekererie Jehova, na reke Mwathani ũmũhutie na harĩa cikuma Jehova marathime. Saimo K nĩ TV Mwathani. Amen. Tũrauga Jehova no nginya yũke. Amen. In Jesus name. Amen. Tũrahoya tũgetĩkĩra no nginya Saimo K TV yũke, na tũgoka haha nĩ makanjĩta, na ona moka manjĩta rĩ, Mwathani no tũkahe nginya andũ mena mawathe irio na tũkamĩronji. In the name of Jesus Christ. Amen. Nĩ ũndũ wa OPWD Foundation, Ngai amũrathime. Tũgamĩrĩrie njĩtagwo Martin, Director Martin, na ndĩ mũhonoku, Jesũ nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Amen, amen. Simon. Ti wega. Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega. Ndirikana. Rĩu nĩ njũĩ ona ndũramenya nĩ gũtukire. Na baka ndiramenya. Nĩ gũtuku. Nĩ gũtuku? Ĩni, reke nguohore nĩguo ũthiĩ, tondũ nĩ njũĩ ũkumĩte hanene. Ngai wa muoyo akũrathime na agũtongorie. Asante sana. Na nĩ agũgũtheremia mũno na ũtũre na ngoro ĩyo ya kuohanagĩra. Ndũkanakue mũndũ. Ona tũkũhanĩra na gũteithia. Na gũteithia. Ona niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ahete ngoro ĩyo. Mũno ya gũteithia tondũ tiga nĩ we rĩ, mũrori wakwa ndangĩanyona. Nĩguo. Bye bye. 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 We love you so much guys. Love na you. Mũthiĩ na mbere gũtũ support na gũ subscribe. Mũthiĩ na mbere gũtwĩrorera na ngwĩciria handũ harĩa ndĩracutĩra nĩ ũrahona ũrĩa he hathaka. Nĩ Mũno. kũraurire harathakara mũno Nĩ mũno mũno, mũno mũno mũno. mũno. Rĩu rĩ kũndũ gũkũ ndakwĩrire gwĩtagwo Sahara West Hotel Park, na nĩ mwena wa Rwaka. Mwena wa Rwaka harĩa mũkawa ũyũ rĩ, ndakwĩrire nĩ wahĩtũka handũ hetagwo Two Rivers, Two Rivers, Two Rivers ĩ haha ũguo, nĩ mall nene, na very big mall. Wahĩtũka Two Rivers haha mbere nĩ ũgũkora Sahara West, kana angĩkorwo umĩte taũni wĩ Rwaka, ona ũngĩũka ũguo wakĩra Rwaka rĩu ũcoke hana ta ũracoka mwena ũyũ wa Kiambu Road, nĩ ũkuona Sahara West Hotel Park. Nĩ handũ hega mũno haha ũguo wĩna event, ta rĩu ũmũthĩ ndĩraigua kwĩna ma event gũkũ, wĩna ka graduation, wĩna ka birthday party, angĩkorwo nĩ ũrenda kũhe family yaku kũndũ gũkũ moke matĩre marĩe nyama wega, kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ. Producer wĩkĩre namba ya thimũ hau nĩguo hihi mũndũ ũngĩenda ona ũngĩenda gũka kũrara kũndũ gũkũ kwĩna rumu njega mũno. So thank you so much guys, I love you so Thank you. much. I love you. Wathani wakwa thĩ ĩno no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Mũrata wakwa, nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Marĩtwa makwa njĩtagwo Saimo K, na ndoka haha gũkwĩhoya na njĩra ya kwĩnyihia mũno wĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra na gwĩkĩra rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Thĩ ĩno no ta werũ-inĩ rũtuĩke skiza tune thimũ-inĩ yaku. Na ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhihinya *837 *1456 hash, na weka ũguo nĩ ũgũkorwo ũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno. Ngai wa muoyo akũrathime na agwĩke wega. Wega thũ ciakwa na ciingĩ.